kiumia kingi tabarĩra ĩngĩ ya gũkũiyĩra thiri ciothe cia mĩgũnda na manyũmba. Na itanathiĩ na mbere, wĩ mwega mwĩroreri, thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũmũthĩ tũgũcagũrĩire nyũmba ciakĩtwo ta community. Kũndũ mũrigainie wega na ũgitĩri nĩ wa kũigana. Na to ũguo tu, ũtanauga kũrĩ deal ĩyo ya kũigithia, no tũbangĩte gũgũthomithia njĩra cia kũgũra nyũmba kana mũgũnda. Thutha-inĩ, mũbangĩre wa mũciĩ waku, tũkuonia ũrĩa curtains inyitaga itemi rĩa gũthakaria mũciĩ. Ithuĩ tũkoragwo very friendly. In fact, tũkoragwo na lipa pole pole ĩtũmĩtaga chama package. Mwisho uririkane ndũmĩrĩri nene tũkoretwo tũgĩkũhunjĩria ya kwĩgwatĩra tigiti wa bus tour. Ũgoka wabici citũ cia First Avenue tũgũtware kũrĩa nyũmba icio irĩ. Na we mwendia wa mĩgũnda kana nyũmba ũngĩenda bus tour ĩno yũke project-inĩ yaku no gũka tũgoka. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtũhũrĩra thimũ twambie rũgendo hamwe. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa Facebook, na we ũngĩenda kwĩrorera tabarĩra ici rĩngĩ ciĩ mwena wa YouTube ya Twake Wĩikaro Waku. Tũtigĩre woni waku hau nĩ tũgũthoma na twaranĩrie. Na ngũririkanie kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha. Amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Tukihura shavi mĩciĩ ya kiumia gĩkĩ tũgũcagũrĩire nyũmba cia kũndũ mũraikara ta community. Kwĩna ũgitĩri wa kũigana na gũkambatĩrio gĩkĩro na indo itiganĩte. Nĩ kwega kũrĩ we wĩna family gũkũria wĩigithia, ona we ũrenda mũikarĩre wa kĩroto gĩaku. Reke tuone maingĩ. Orĩrĩ wauma Nairobi highway-inĩ ya Nakuru nĩkuo ũgũkora nyũmba ici cia bedroom 2 na 3. Bedroom 2 cikwagĩrĩire we wĩna family nini kana mũigithia mũgĩ ũracaria macokio ma igũrũ. Nacio bedroom 3 igakwagĩrĩra we ũrathimitwo na family nene. Reke tuone nyũmba ici wega na tũmenye nĩkĩĩ gĩkuo kĩa mwanya. Uri mundu ukoretwo gicaria handu ha kũrĩra wĩ wika kana na family yaku, ĩyo no kĩenda kuma mĩciĩ-inĩ mĩnene ũthiĩ kũndũ kũhoreru kũrigicĩirio nĩ ũthaka wa mĩambato na mĩikũrũko ya macani ma Tigoni na Limuru. Kũndũ gũkũ no gũkwagĩrĩre gwakĩtwo kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ mareyaka, ona family iracaria mũikarĩre wa kĩrĩu. Nyũmba ici cia bedroom 2 na 3 ina handũ hanene ha gũikara, riko rĩa design ya European na handũ ha kũharĩria irio hathondeketwo na granite gutigirira gikiro kiega. We wendete handu keheri-inĩ ha kũrĩra, na we wendete gũikara ũkiumaga kũhuhia rĩera ona kwĩrorera riũa rĩgĩthũa, wĩ mũrore o wega. To ũguo tu, wĩ mwehererie mĩtangĩko ya gũtinda ũgĩthiĩ kũnene gũcaria motungata, amu nyũmba-inĩ ici kũndũ gwa community na kwĩna mathibitarĩ, nduka nene, petrol station na ingĩ. Wĩ gũkũ ndũrabatara kũmakio nĩ ũgitĩri, amu nĩ mũgacĩrithie nĩ arangĩri mathaa 24. Minoga ya gũtindĩka na riũa rĩa kwarĩra mũno na wĩigue kwenda gũtubĩra, ona gym ya kwĩnogorera ndũrabatara kuma nja wa gate cia nyũmba ici, kuona irehetwo o hakuhĩ nawe. Kũrĩ we ũthiaga kũndũ ũkamba kũria kana maĩ mekuo na kana nĩ moraga, gũkũ mekuo kwa ũingĩ, na warĩkia maũndũ maku ma nyũmba nĩ ũreheirwo club house, handũ ũrathiĩ gwĩkenera mũgĩteretangaga na arĩa mũrigainie. Tuhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici citũ cia First Avenue
Avenue tuguteithie gukinya nyumba-ini ici wionere mangi maingi na maitho maku amu uyu waya gukorwo niguo mucii wa kiroto giaku. Riu ni kahinda ga guguceria haraihu na Nairobi. Ni uri wacera kaunti namba 3 kana ugeciria kuigithia kuu? Ndirakuria uguo tondu mucii wa keri tucagurite wi mwena wa Vipingo. Guku phase 1 yendetio yothe igathira. Reke tucere nyumba ici tuone niki menakio na niki ungiigithia. Ugienda guthie Kilifi kana we ucieraga kuo kaigi uhuthagira njira iriku cia ukui? Riu ngwenda umihure cabi tuthie o nginyagia Vipingo wionere nyumba ici cia bedroom 1, 2 na 3 iria ciakitwo gukuhe muikarire wa kiriu. Guku kwina handu hega ha kuhurukira hanyitanite na riko riria wi mwikirire microwave ya kuhiuhia indo cia kuria na kunywa ona mariko ma kiriu. Kundu guko kwina kiharo kina nyeki njega ciana igithakira, handu ha gutubira, matawa manja, urangeri wa mathaa 24 ona mai ni kwa wingi. Face ya mbere ya nyumba ici yendetio yothe igathira. Ungienda kuigwatira gicunji giaku kia Vipingo Kilifi, tuhurire thimu tucerere wabici tugubangire thabari wikinye okuo wambe wionere niguo uhote kuigithia na phase 2 iria irendio kwa mahinda maya. Ndukambe kuruta meciria maku Vipingo, no kuo ngukuonia mucii uyu wa mwisho wa kiumia giki. We urenda kugura mugunda wake mucii waku na family kana kuigithia migunda eno ni kwagiriire. Wona wagura buroti guku uraheo o nginyagia design 4 cia mwakire ungicagura. Reke tuigue makiria cia migunda eno. Migunda eno iria ni eithaneka mwena wa Vipingo irakuhe mweke wa gwaka mucii wa kiroto giaku. Uraheo nginyagia design 4 cia mwakire ungicagura wona wagura buroti guku. Ire kilomita 35 tu kuma gatagati ka mucii munene wa Mombasa, kilomita 40 kuma kiharo kia ndege kia Moi International na kilomita 1 tu kuma airstrip ya Vipingo. Kuria o muthenya gukoragwo na ukui wa ndege. Wona waka guku urakenera handu ha gutubira, block ya motungata ta ma clinic, mukawa wa kunywa kahua, gym ya kuinogorera, minimart kana duka nini, mikawa ya kurira, o nginyagia saluni na spa ya kunogokera. Twaririe kana utucerere wabici citu cia First Avenue, nyumba ya International House, mucii munene wa Nairobi. Twambie rugendo rwa kuigwatira mucii waku Vipingo. Ngwihoka uma na karamu na karatathi. Weyonera na wandika kiroto ya kuhingia wigithia waku. Ona ukonaga haria thigino yaku iri. Angikorwo ni wenda mugunda kana nyumba ici na no wende kumenya maingi, tuhurire thimu amu ithuĩ ta First Avenue tui maingi ma thoko ino na twi haha gukunyita guoko nginya wigwatire title. Ni kahinda ga kuhumuka o hanini. Ndugacenjie mutambo, ni turacokereria tukwiyire thiri 5 urabatara kumenya utanagura buroti kana nyumba. Ririkana eno ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore.